nikuo mukonyona. Bwana asifiwe sana. I'm sorry for that. Tukajereria gikigikenge ya koina atukwajereria ni kwaya metukanite na men kwaya muthe tukuhe one kwaya. Temokozi unapo magoti napiga kwako. Na kuoshwa kwa damu ya kondoo, je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakazayo ya kondoo, ya kondoo. Nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakazayo ya kondoo, ya kondoo. Safi kuwa nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu ya kondoo, msalaba wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakazayo ya kondoo, ya kondoo. Umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakazayo ya kondoo, ya kondoo. Safi
tumeoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo ziwe safi, uone upemno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Lilian aharagirie. Mnafunga vibaya. Thank you. Thank you very much. Nitondo akoheo kamweka kaka koina rwimbo. Ndetagwo inaina wa Ngai na ndĩmũhonoku. Rwimbo buku ĩno ĩna mĩaka 27. Twina twĩyuthi. Ĩna mũraga twĩkĩkadio presbytery. Na haro cio nĩ mwega. Ake tũgũce Ngai hamwe. Gegaganga maka rĩrĩa ngwĩcũrania kĩrĩa gĩtũmaga andũ manyue thumu makeruta muoyo, na twĩragia nĩ mũndũ kwĩmena keyagĩra bata agakorwo atarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Ngegaganga maka rĩrĩa ngwĩcũrania kĩrĩa gĩtũmaga andũ manyue thumu makeruta muoyo, na twĩragia nĩ mũndũ kwĩmena keyagĩra bata agakorwo atarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Nawe wĩiraga nĩkĩ, wĩmenaga nĩkĩ, na Ngai nĩakũĩ oro ũguo ũhana. Karĩ ũtũmaga mũndũ aciarwe bubu kana gĩtumumu, kana ciarwe kĩonje na hatigĩ cira, na ithe ti Ngai na noyo tũmaga mũndũ atonge mũno na kĩorio gĩathĩne na hatigĩ cira. Nawe wĩiraga nĩkĩ, wĩmenaga nĩkĩ, na Ngai nĩakũĩ oro ũguo ũhana. Nĩ maitho ma mũndũ na ũgĩ wa mũndũ imũtũnganagia, ikonaga andũ amwe makĩrĩte arĩa angĩ, na githĩ ti Ngai. Njokere hau. No Ngai agĩtũmba nĩatũigananirie na mũhiano wake, na nokĩo ithuothe tũkuaga ũndũ ũmwe. Nĩ maitho ma mũndũ na ũgĩ wa mũndũ imũtũnganagia, ikonaga andũ amwe makĩrĩte arĩa angĩ, na Ngai agĩtũmba nĩatũigananirie na mũhiano wake, na nokĩo ithuothe tũkuaga ũndũ ũmwe. Nawe wĩiraga nĩkĩ, wĩmenaga nĩkĩ, na Ngai nĩakũĩ
ya uthaka na ucogi uraihu na utu uraihu na ukuhi utungu na uceke ikayugayaga na guturo mwega uturo wa utoria na kirigiriro ihithitwo thiini wa Mwathani Jesu tigaga gwicokia uthaka na ucogi uraihu na ukuhi utungu na uceke ikayugayaga na guturo mwega uturo wa utoria na kirigiriro ihithitwo thiini wa Mwathani Jesu na wiraga niki wimenaga niki na Ngai niakũĩ oro ũguo ũhana na ithuĩ twĩraga nĩkĩ twĩmenaga nĩkĩ na Ngai niatũĩ o ũguo tũhana. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani arogocwo. Kenda kugoca Ngai na rwimbo ni tondu wendo cio wa Ngai ndingihota kuringithania ni tondu ni ariukite. Bwana asifiwe. Tekelile gweto mwehia titagwa muthingu ugitekera gweto muthini titagwa gitonga ugitekera kunyururio kuholwa ni undu wakwa ugitekera kwambwa muti-ini ni undu wa kunyenda wendo ta ucio waku ugikuwa menyama kwa mothe igwanie toro ukirutira mwere waku itweka igongona ugitekera guconorwo wakwora wendo ta ucio waku urigithania atia wendo ta ucio waku Tire kone koge tire kone ka wendo wa Yesu wagereira maondo ye maige akia rua ukigeria kuonokia igaga ya moyo Totu ni gwani onage Kagwana ngokera Ukiambata matuini ogetiga Nuwando kolagi Wendo ta ucio waku Ye gorigi
akubariki, awabariki sana. Tutogwetukanira praise team plus evangelism. Choke tuine mass choir. Rugura iga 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 reta genyenyeka iga iga reta genyenyeka. Ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako tondoro nĩagũtwaria wakiũkire gwĩtĩka ĩni kũigua na matũriĩ ayaĩ na mbona na maithoriĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti Jesu mwikale mwikarĩirie ndukamakio nĩ ũtonga kana kũrĩa na kũnyua ũmakio nĩ ngũria ihi roho nĩanyandĩkaga ĩmaĩ tũigana matũriĩ ayaĩ na mbona na maithoriĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mwĩharĩirie ndũkamakio nĩ wĩria ũrĩa weririe tene ũmakio nĩ ũrĩa wĩhĩtie kuma roho wakwa awe ũigua na matũriĩ na mbona na maithoriĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mwĩharĩirie tiũtharia wiki na wĩra ona tikũragana tũmene mũndũ na ngoro ona igerio na mũko gĩtũine ũigua na matũriĩ na ngona na maithoriĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mwĩharĩirie andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩmegarũrĩte acabithie rĩtĩ na matingĩconoka ũigua na matũriĩ na mbona na maithoriĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mwĩharĩirie Shaitani akerwo nĩeyũke mũĩ ũrĩa wake nerorere gatũrũme ũrĩa kwĩrwo nĩ riri Shaitani akerwo nĩeyũke mũĩ ũrĩa wake nerorere gatũrũme ũrĩa kwĩrwo nĩ riri ũigua na matũriĩ na ngona na maithoriĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mwĩharĩirie. Amen. Hallelujah. Amen. Turugame itwambĩrĩrie na kũhũra hĩ.
getha tuinire mwathani tondu twaraga kumuinira mahiga no mari muinira tambire nahe Gai wakwa Gai wakwa we wa magegani haleluya Gai wakwa Gai wakwa Gai wakwa we wa magegani gawe mbona na Yesu we mbona we wa magegani haleluya we mbona we mbona we mbona we wa magegani yo abara ya Yesu Sonia
tumukenagia na nyimbo mwathani mwega riu kahinda-ini gaka so kwanjire manirira Mwathani agocwo Ngai aheo goci Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Mũche Yesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wakwa rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩ ngenete nĩwe tondũ nĩ atuĩkĩte wa kũngitĩra na kũmenyerera na akahe mweke wa gũka kũmũtungata nĩ ngũoya mweke ũyũ ndĩmũnyitie ũgeni inyuothe mũkire ndĩmwĩre mwĩ karibu mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩno gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na ithe witũ mũigua mwĩ karibu mũno tũgĩkũngũĩra kũriũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo tondũ nĩguo tũrakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda ũrore mũndũ ũcio mũrigainie nake ũmũgeithie ũmwĩre Kristo nĩ mũriũku thĩinĩ wa ngoro yakwa ti itherũ Kristo nĩ mũriũku ndarĩ mbĩrĩra-inĩ nĩ ngũoya mweke ũyũ nyite ageni othe arĩa matũgeneire angĩkorwo kũrĩ mũgeni wĩ hau nĩ ngũmũria na gĩtĩo etĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya ageni othe etĩkĩrai kũrũgama karibu ina mbere na kũrũgama nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wanyu gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũigua nĩ mũnyitĩtwo ũgeni mũno nĩ ngũria deacons magaithie ageni acio othe angĩkorwo mwĩ gũkũ gũikara tũkũmũria mwĩyandĩkithie na wabici itũ ya secretary waumĩra mũrango ũyũ wĩ haha nĩ ũgũkora secretary witũ wa kanitha nĩ egũkwandĩka district ĩrĩa ũrĩtungatagĩrwo angĩkorwo rĩo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tu nĩ twagũtũma na ngeithi cia wendo wa mwathani kũrĩa guothe ũtungatagĩrwo wageithio nĩ deacons wĩtĩkĩre gũikara thĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ twa appreciate ageni aitũ kanitha nĩ ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ onao maigua nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ngũnyita ũgeni mũtungatĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ mũtungatĩri Reverend Wilson Maina nĩ ũmwe wa parish ĩno ya Karatina thengio nĩ gũka gũtungata thĩinĩ wa Karatina Local Church Ngai akũrathime ũgĩtwĩra mũgambo wa mwathani Ngai tũ appreciate mũtungatĩri witũ tũkũnyita ũgeni group on duty nĩ evangelism manyitanĩire na praise team matũtongoretie wega na nĩ magemete wega nĩ tũrakena nĩ inyuĩ na tũkacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kwarahũra kĩgongona tũmahũre rũhĩ mwatũtongoria wega thĩinĩ wa praise ĩyo yahĩtũka group on duty next Sunday nĩ presbytery district fellowships nacio district citũ igacemania ta ũũ mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom district igacemania Shalom Clouds 5 p.m. Neema magacemania kwa mĩrĩ wa mbura macine aikara karĩ ndũndũ karigũ-inĩ area na nĩ thaa 11 Thursday twĩna district ya Macedonia gũkũ kanitha-inĩ thaa 10 Emmanuel magacemania mũciĩ gwa Purity Kabura Kĩrũgũya Junction 5 p.m. Jerusalem mamenyerete gũcemania mũthenya wa Friday magacemania mũthenya wa Thursday nĩ gũkorwo nĩ magakorwo na icera rĩa mũtungatĩri nĩ agacera district ĩyo na nĩ ũndũ wa ũguo members othe a district ya Jerusalem nĩ maraũrio macemanie harĩa bathi ĩpakagwo thutha wa service ĩno Friday twĩna Ebenezer magacemania gwa Sarah Mobi aikaraga thutha wa library Numa Kimprot house number D1 magacemania thaa 11 ĩtigĩtie 15 Jordan magakorwo na icera rĩa mũtungatĩri mũthenya wothe wa Friday Baraka district magacemania mũciĩ kwa Florence Gathe aikaraga njĩra ya Mathaithi magacemania 4:45 p.m. Peniel magacemania kwa Winrose Wairimo 4:45 p.m. Shunem
magacemania kwa Lois Wambui aikaraga hakuhĩ na Rafina Academy, magacemania thaa 11 ĩtigĩtie 15. Tumaini magacemania AP Chapel 4:45 p.m. Bethlehem magacemania mũciĩ kwa Edith Nyari aikara kũrĩa gĩa Kairũ opposite police station Karogo White Building, magacemania thaa 11. Matangatho macio mangĩ pre-wedding invitation, Mr. and Mrs. Ephraim Muriuki wa Gakuhĩ oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ wa Gakuhĩ nĩ aratwĩta thĩinĩ wa pre-wedding ya mũthenya wa ũmũthĩ thaa 8 nĩ ũndũ wa mwana wao Ruth Wafia ĩgũkorwo kwao kũrĩa mũciĩ Jambo, na toguo ndauga nĩ thaa 8. Oho nĩ aramwĩta ũhiki wa ciana icio ũgakorwo mũthenya wa Saturday mweri 3 April, nĩ Saturday nĩ weroka kũrĩa Gateway PCEA Church Maroroi, ĩkanjĩrĩria thaa 4. Inyuothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni. Wedding band, kwanĩra ũhiki nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithio atĩ George Kĩmiti Gĩcũkĩ na mũtumia wake Stephanie Binya Mwaiwa, andũ a mũciĩ wa PCEA Karatina Church location ya Igana mũkũrũ-inĩ wa Chief Samuel Rwenji, nĩ ekwenda kwandĩkithia na kũrathimĩra ũhiki wao. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũĩkĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa arĩguo mũtugo wa Kristiano kanitha-inĩ wa Kristo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra ũndũ ũcio na wĩkĩro kĩhoto. Kwaga kĩgiria, andũ acio nĩ makahikithanio mweri 13 April 2024 mũthenya wa Juma thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ wa PCEA Karatina Church. Ũhoro ũyũ ũkwanĩrĩrwo maita matatũ makanitha-inĩ mothe thĩinĩ wa Karatina Parish. Marũa maya magacokio kũrĩ mũtungatĩri wa PCEA Karatina Parish thutha wa kwanĩrĩrwo. Nĩ rĩoranĩra rĩa kerĩ. Ngai arorathima ndungata icio ciake ciataire kũhikithanio ũguo. Nĩ niĩ ndungata ya Mwathani hamwe na inyuĩ. Signed Reverend Wilson Maina, Parish Minister. From Kirimara West Presbytery, kwanĩra ũhoro wa gũtonyia mũtungatĩri wĩra-inĩ wa parish. Kuona atĩ PCEA Kirimara West Presbytery nĩ amenyithirio nĩ komiti ya gũtũmwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Wilson Maina Mwehu, mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩ atuirwo atuĩke mũtungatĩri wa andũ a parish ya PCEA Karatina, nake agĩtĩkĩra ũguo. Ona Presbytery ya Kirimara West ĩgĩtĩkĩra onayo. Kuona atĩ PCEA Kirimara West Presbytery nĩ onire atĩ mũtungatĩri Reverend Wilson Maina Mwehu ndangĩremwo nĩ wĩra wa gũtongoria parish ĩno, na ĩgĩtua atĩ nĩ gũthiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ ũcio mũthenya wa Kiumia mweri 7 April 2024 thaa 3. Akorwo kwĩ mũndũ wanyu ũyũ ũndũ ũkoniĩ wĩtĩkio wake, ona kana mĩikarĩre yake ũngĩgiria atonyio wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Presbytery ya Kirimara West ĩrĩa ĩkagomana thĩinĩ wa PCEA Karatina Parish mũthĩ wa Kiumia mweri 7 April 2024 thaa 3 cia rũcinĩ oimbũre. Na kwaga ũndũ ũkumbũrwo na wĩkĩro kĩhoto, Kirimara West Presbytery rĩgathiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno. Nĩ watho wa PCEA Kirimara West Presbytery. Signed Reverend Henry Kithinji Mutua, Presbytery Clerk. Na nĩ ũndũ wa service ĩyo tũgakorwo nayo, nĩ tũgakorwo na induction service ĩyo ya gũtonya mũtungatĩri wĩra-inĩ mweri 7 April 2024 kwanjia thaa 4. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu arĩa mokaga English service makanjĩria service yao thaa 2 ĩthire thaa 3. Na onyuothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni nĩ mũtungatĩri witũ igongona-inĩ rĩu rĩa mũthenya ũcio wa Sunday, mũgoka nĩgetha mũmũ-support na tũrathimwo nĩ Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe na tũgĩe na ihinda rĩa kũmwamũkĩra wega. Nĩ gũgakorwo na family Thanksgiving service mũthenya wa mweri 14 April 2024
na mũranĩrwo ũguo nĩgetha andũ mathi makĩharagĩria nĩ mũthenya ũrĩa tũgĩa na service ya na family citũ, koguo tũthiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩgetha tũkoka na family citũ tũrathimwo twĩ hamwe. Women's Guild members nĩ marorio macemanie gũkũ kanitha-inĩ thutha wa service ĩno. Kuma kũrĩ PCMF nĩ gũgakorwo na mũthenya ũmwe wa mentorship, seminar ya mũthenya ũmwe ya mentorship kũrĩ young men arĩa othe mahĩtũkĩire kũgimara mwaka wa 2022-2023, ĩgakorwo mũthenya wa Saturday mweri 20 April kwanjĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Aciari nĩ marorio mangĩkorwo na anake ta acio mandĩkithie kũrĩ secretary wa kanitha kana PCMF treasurer na 700 shillings. Kuma kũrĩ Karatina Sub County Hospital nĩ maratũmenyithia atĩ mena free treatment accommodation ici cia haha ngũcithoma na gĩthũngũ. Accommodation ya club fit, ng'enu, flat feet, congenital malformations, fractures, hip dislocations, foot deformities, webbed toes and fingers, extra fingers, osteomeritis, nĩ mathĩna ma mahĩndĩ, club hearts, leg length discrepancies, post-burn deformities. Ũngĩkorwo na mũndũ ta ũcio kana nĩ mũndũ ta ũcio no mwĩre agacerera Karatina General Hospital mũthenya ũcio wa Saturday mweri 3 kwanjia thaa 2. Kuma kũrĩ church school parish nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ magakorwo na ciana citũ mũthenya wa mweri 10 April nĩ magakorwo na mathaka mao kuma thaa 2 na nuthu nginya thaa 10 gũkũ PCEA Karatina Church, na no andĩkithie mwana waku na 50 shillings unengere treasurer wa church school kana church secretary wa kanitha. Last and not the least, kuma kũrĩ Boys and Girls Brigade nĩ marorio na gĩtĩo macoke thaa 8 nĩgetha meke practice. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na service. Amen. We love you so much. Ciana cia Sunday school ciothe nginya iria irĩ gũkũ. Rĩrĩa Jesu agacoka agere manage nĩmo andũ arĩa anakũra nao magathera ta njata ota yake warie noguo matũrũgame thakara manage make twana tũtũ mwendete mũkũri nĩ inyuĩ mwĩ manage make na inyuĩ mũgathera ta njata ota yake warie noguo mũgathakara manage maya. Asante. Bwana asifiwe watoto. How are you children? Oh, wale wako nyuma si children. How are you big people? Mwathani ya rogosho. Watoto hamjambo? Mwalimu. Sawa, mimi ni mwalimu wa neno pia. Mmefunga shule? Nani amefunga? Wapi funguo? Iko wapi funguo? Nani hawajafunga? Mtafunga lini? Mtapeleka funguo wapi? Kwa mfuko? Nani anajua leo ni siku gani?
Sayo. Easter Sunday. Easter Sunday tunasherehekea nini? Ati resurrection of Jesus. Resurrection ni nini? Resurrection ni nini? Mnafanya hivi. Resurrection ni nini? Kufufuka kwa Yesu. Sawa sawa, tupigie watoto wetu makofi. Na no wega twathie mucie tumataririe wega kufufuka kwa Yesu niki kiu na arutani itu Ngai amurathime mugithomithie ciana citu ona mukimatariria maundu macio. Reke ituhoe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yako na fadhili juu ya maisha yetu, jinsi ambavyo inakupendeza kutupenda sisi na pamoja na watoto wetu. Tunawakabidhi hawa watoto wetu mbele zako, tukiomba ya kwamba baraka zako na neema yako iendelee kuwa juu yao. Wabariki wanapokuwa, waondolee magonjwa yote, wahifadhi katika wema wako, uwape nidhamu na pia uwape mienendo ambayo inakupendeza wewe. Waondolee hali yoyote ya utukutu, wasaidie ili pia waweze kufaulu katika masomo yao. Tunaombea wazazi na waangalizi wa hawa watoto, tukiomba kwamba Bwana utabariki familia zao, payana amani katika manyumbani kwao, uweze kuwahifadhi katika uzima na afya, na zaidi ya yote Bwana pia ukabariki wazazi na waangalizi wao, ubariki kazi za mikono yao na ili waweze kupata mali ya kuwalea watoto, wape chakula chao cha kila siku. Na Bwana pia tunakushukuru ya kwamba utaendelea kuwahifadhi na hata kuwaweka wakiwa waheri wa afya. Tuomba ubariki wazazi ili wapate karo ya kuwalipia watoto shuleni na pia kukimu mahitaji mengine ya hawa watoto. Baba wa mbinguni, ambao hawana kazi, wape kazi ili waweze kuprovide for their children. Na Bwana tunakuomba ya kwamba pia wale ambao wana kazi zao ukazibariki, wasije wakakosa chochote ambacho watoto wanahitaji. Kwa yote tunawakumbuka watoto ambao ni wagonjwa na wadhaifu, pia na wao ukawakumbuka wakiwa manyumbani, wengine hata wakiwa hapa kanisani na wengine wakiwa mahospitalini. Tuwakumbuka watoto walio katika nchi na sehemu ambazo zina vita na hakuna amani. Tunaona watoto wanavyoangamia, haswa tukikumbuka sehemu ya Gaza ambako kuna vita kali. Kumbuka hawa watoto na familia zao Bwana, ukahifadhi uhai wao na hata ukahifadhi maisha yao. Mwenyezi Mungu, tuwaombea mayatima na watoto ambao wako miongoni mwetu walio na mahitaji mbalimbali. Wakumbuke, uwafadhili na uwape kila kitu ambacho wanahitaji. Tunakushukuru kwa watoto wetu ambao bado wangali katika shule wakijitayarisha kwa sababu ya likizo ya mwisho wa muhula wa pili. Bariki likizo ambayo inaanzia, ikawa ya baraka kwa watoto wetu na hata kwa familia zao. Wakati ambao tutakaa nyumbani na watoto, tuomba ukawa ni wakati mzuri, wakati wa furaha, wakati wa kujumuika na hata kuwalea na kuwakuza watoto wetu katika kila hekima. Tuomba pia tunapojitayarisha sababu ya muhula wa pili, Bwana tutayarishe. Kusiwe mtoto yeyote miongoni mwetu ambaye hata rudi shule second term kwa sababu ya ukosefu, kwa sababu ya ugonjwa ama ya ungumu wengine wowote. Endelea kuhifadhi watoto wetu katika uhai na katika afya. Tunakushukuru pia kwa watoto wachanga ambao hawajaanzia masomo, pia wao wahifadhi, uwalinde na uwaongoze vyema. Asanti kwa walimu wetu katika mashule mbalimbali wanaofundisha watoto wetu. Asanti kwa walimu walio hapa kanisani wanaowafundisha watoto brigade na hata church school. Endelea kuwapa hekima na bidii na ili wabidiike zaidi katika kazi yao. Tunapokushukuru kwa hawa watoto, tutawakumbuka wengine wetu ambao tuliwalea katika njia zao na wakaziacha wakaenda kujitumikia na kutumikia miungu mingine. Tuomba uwaite tena, uwarudisha katika nyumba yako. Tukikumbuka watoto wetu ambao wameenda hata makazini, wengine wamepata familia zao, wameenda wamekuwa watu wazima, pia ni watoto wetu wakumbuke. Tuwaombea waliofungwa na vifungo vya madawa ya kulevya na hata ulevi, tukiomba kwamba uwafungue. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Tushiriki pamoja katika imani ya mitume. Nejeteketie Ngai Ithe mwene hinya wothe, muumbi wa iguru na thi, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe,
mwathani witũ waciarirwo mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kuo oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo moyo ũtagathira. Amen, amen. Tunapoketi na watoto wanaporudi class, sijui walimu wa church school watafanya nini tondũ ciana citũ itiũĩ wĩtĩkio ona Gĩkũyũ ndiũĩ kana nĩ ciũĩ. Ngai nĩ egũtũteithia tũkĩmathomithia kinya kũrĩa mĩciĩ-inĩ na Ngai atũrathime. Bwana asifiwe. Nĩ tũkũgĩa na ũbatithio wa ciana imwe citũ. Nĩ ngũhoya chairman atwĩtere ciana iria irabatithio cirehwo. Andũ acio tũkũrĩkanĩra na inyuĩ kaina ihenya haha ũguo. James Mwaura Kagiri, Precious Joki Gĩcerũ, Aiden Mwangi Maina na Willington Werũ Gakuo. Mwathani agocwo. Nĩ tũkwenda kũgĩa na kĩbatithio gĩa ciana ici ciũkĩte haha mbere. Endwa wakwa taigua iwega ũhoro wa thakramenti ĩno ya ũbatithio ta ũrĩa Mwathani Jesu Kristo aheire arutwo akĩarĩkia kũriũka thĩ atanambata igũrũ oigire atĩrĩrĩ nĩ hetwo wathani wothe igũrũ na thĩ nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ona mũkĩmarutaga kũnyita maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ na atĩrĩrĩ ndĩ hamwe na inyuĩ o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ oigire atĩrĩrĩ ndakwĩra oma mũndũ waga gũciarwo nĩ maĩ ona roho ndangĩhota gũtonya ũthamaki wa Ngai. Kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ no mwĩrĩ na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho no roho. Na ningĩ nĩ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ andũ magĩtwarĩra Jesu twana atĩ atũhutie na warutwo makĩmakania. Nake Jesu ona ũguo akĩrakara akĩmera atĩrĩ rekei twana tũke kũrĩ niĩ mũtige gũtũgiria. Amũthamaki wa Ngai na warĩa matariĩ ta tuo. Ngũmwĩra atĩrĩ nama mũndũ o wothe ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta kana ndagatonya guo ona atĩa. Agĩcoka agĩtũiyũkia moko-inĩ make agĩtũrathima agĩtũigĩrĩra moko. Thakramenti ĩno ya ũbatithio nĩyo kĩmenyithia gĩa gũtũmenyithia atĩ nĩ tũgwatanĩtio na Kristo tũkoherwo mehia maitũ nĩ ũndũ wa thakame yake tũgaciarwo rĩngĩ na hinya wa Roho Mũtheru tũgatuĩka ciana cia Ngai na tũkaheo muoyo ũrĩa ũtagathira. Thakramenti ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa tũtonyagio kanitha-inĩ wa Kristo nayo tũkarĩkanĩra nake atĩ nĩ tũgũtuĩka andũ ake. Na tuo twana twitũ ona tũtangĩhota kũigua maũndũ macio ti atĩ nĩ tũgirĩtio ũhoro ũcio tũtigatuo twa Kristo. Tondũ mũtũmwo Petro mũthenya ũrĩa wa Pentecost nĩerire andũ arĩa marĩ ho atĩrĩrĩ mwĩrirei mũcoke mũbatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo o mũndũ nĩguo mwoherwo mehia manyu na nĩ mũkaheo Roho Mũtheru. Agĩcoka ningĩ akĩmera atĩrĩrĩ kĩĩranĩro kĩu nĩ inyuĩ na ciana cianyu mwĩrĩirwo. Tondũ ũcio andũ arĩa mokaga kwamũrĩra Ngai twana twao thĩinĩ wa thakramenti ĩno nĩ magĩrĩire nĩ kumbũra maũndũ marĩa metĩkĩtie ta ũrĩa twetĩkia twaũmbũra thĩinĩ wa wĩtĩkio wa atũmwo na mehĩte ta ũrĩa mekwĩhĩta rĩu atĩ twana tũtũ twao nĩ tũrĩrutagwo maũndũ macio tũkũrage tũkĩrutagwo wega
na nigetha turumagirire mwathani arogocwo. Na koguo inyuĩ aciari a ciana ici mũkĩte haha mbere, na nĩngwenda ku acknowledge with a lot of respect athuri aya mokĩte, Ngai amũrathime. Na aya angĩ nĩ matwĩra marĩ gathabarĩ, nĩ matũmĩte thĩnjo, ona mũmere thengio nĩ gwĩtĩkĩria twana twao tũbatithio. Tũhũrĩre athuri rũhĩ. Ni tondũ mũthuri angiuga gatikabatithio gatingĩbatithio. Kana tiguo andũ aitũ? Nitaomba mkaribia hapa ili ngwenda kũmũria ciũria ici. Akorwo nĩguo ũkoiga ĩĩ nĩguo, akorwo tiguo gecembia kahora ũthiĩ wĩikare thĩ na gũtirĩ mũndũ ũgũkũrakarĩra. Tiguo? Inyuĩ mũkĩte haha rĩ, nĩ mũkwenda twana tũtũ twanyu tũbatithio mwĩtĩkĩtie maũndũ marĩa tũmbũra thĩinĩ wa wĩtĩkio wa atũmwo? Ciama nĩ ũndorere. Atĩ moiga atĩa? Nĩ mũkuga nama atĩ nĩ mũrĩrutaga twana tũtũ ũhoro wa Ngai na mũikarage ta ũrĩa akristiano magĩrĩire nĩ gũikara, na nĩgetha muonagie twana tũtũ mĩthiĩre ĩrĩa mĩega? Nĩ mũkuga nama atĩ nĩ mũrĩhoyagĩra twana tũtũ, ona mũhoyage hamwe natuo, ona ningĩ rĩrĩa twana tũtũ tũkohĩga mũgatũringĩrĩria na mũtũgucĩrĩrie tũtuĩke twa Kristo kũna? Nĩ ngũria kanitha tũrũgame, na nĩ mwĩhĩtwa tũroya. So akorwo ndũkwenda kwĩhĩta nĩ ũndũ wa ciana ici wĩikare thĩ na tũtigũkũrakarĩra, tondũ twĩ mbere ya Ngai ithuothe. Tiguo? Tũtigetĩkĩre kuoya mwĩhĩtwa o ũguo. Akorwo nĩguo ũkuga ĩĩ nĩguo, Ngai arĩ mũndeithia. Atĩ ũkuga atĩa? Weri ũrĩ kĩĩga gĩa kanitha wa Kristo, nĩ ũrĩikaraga wĩhokekete tondũ wa gwĩtwo gwaku, na nĩgetha atĩ twana tũtũ tũkũbatithio haha ũmũthĩ, ona tũrĩa tũngĩ tũikaraga gũkũ kwanyu, tũkũrage tũkĩmenyaga Jesu Kristo ona tũkĩmwendaga. Rekei tuikare thĩ tũhoe. Nake Ngai aromũrathima o hamwe na ciana cianyu ciothe, na mũhe hinya wa kũhingia mĩhĩtwa ĩyo. Ngai mwene hinya wothe, tondũ mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ nĩ atũheire thakramenti ĩno, twagũthaitha atĩ ũrathime ũndũ ũyũ tũgwĩka rĩu, tũrũmĩrĩire ũrĩa atwathire, na nĩgetha ũndũ ũyũ tũgwĩka gũkũ thĩ ũwĩkĩre rũũri rwaku kũu igũrũ, ũtuĩke atĩ nĩ wa wĩtĩkĩra. Nĩ twakũrehera twana tũtũ, tondũ nĩ tũĩ ndũrĩ kana ona kamwe ũngĩenda kore. Tũrathime mĩĩrĩ na ngoro nĩ ũndũ wa kĩbatithio gĩkĩ gĩtheru, na wandĩkithie marĩtwa matuo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa muoyo rĩa gatũrũme ka Ngai, matũũre ho matarĩ hĩndĩ magathengio thĩinĩ warĩo. Na wĩtĩkĩre atĩ tondũ wa kũgwatanio na Kristo thĩinĩ wa gũkua gwake na kũriũka gwake, twana tũtũ tũtikanatuĩke andũ a gũtungatagĩra wĩhia, no tũtũũre tũgũtungatagĩra we na ũthingu waku. Namo maĩ maya mamũrĩre wĩra ũyũ mũtheru ugĩte marutithanio, na wĩtĩkĩre atĩ thutha-inĩ twana tũtũ tũkĩbatithio namo tũtũũre tũtugagwo nĩwe, na hingo ciothe tũikarage twĩ ciana ciaku njega, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo o mwathani witũ. Nĩ ngũhoya kanitha tũrũgame. Eden Mwangi Maina. Eden. Eden Mwangi Maina. Nĩndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, kanitha tuge. Nĩndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Mwathani nĩ akwamũkĩrĩte thĩinĩ wa rũũru rwake. Mwathani arokũrathima, arogũtira gĩthithi gĩake, ona ningĩ atũũre akwendete. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
James Mwaura Kagiri. James Mwaura wa Kagiri nindakubatithia thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Kanitha tuge nindagwikira rũri rwa mũtharaba. Mwathani arokwamũkĩra thiini wa rũru rwake. Mwathani arogũtira gĩthithi gĩake ona ningĩ atũre akwendete. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And the church said, mambo dadi, wewe ni mzito. Hey. Mambo. Wellington Weru Wagakuo nindakubatithia thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Kanitha tuge nindagwikira rũri rwa mũtharaba. Mwathani arokũrathima. Mwathani arogũtira gĩthithi gĩake. Mwathani arotũra kwendete na gũtugage matukũ maku mothe. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Cianake akanikaritũha mũno ketagwo Precious Njoki. Mambo. Precious Njoki wa Gĩcerũ nindakubatithia thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Kanitha tuge nindagwikira rũri rwa mũtharaba. Mwathani arokũrathima. Mwathani arogũtira gĩthithi gĩake ona ningĩ atũre kwendete kuma rĩu nginya tene na tene. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. God is the heaviest. Rekei tuhoe ũguo tũrũgamĩte na elders tu. Ndĩrauga ũũ handũ-inĩ ha session. Rĩu twana tũtũ nĩ twatuo twa kanitha wa Kristo ta ũrĩa Kristo we mwene athanire. Na rĩrĩa tũgatuĩka twakumbũra atĩ nĩtũmwĩhokete kũna ũcio wambirwo mũtĩ igũrũ, tũtũre tũrĩ ndungata ciake ciama o nginya rĩrĩa matukũ matuo magathira. Ithe witũ mũigua tha, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũguo wamũkĩra ciana ici thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru, matuĩke a kũnyita maũndũ marĩa mega magũrĩirwo na thakame ya mũrũguo mwendema. Twagũthaitha atĩ o ta ũguo Jesũ oete twana tũtũ moko-inĩ make agatũrathima nĩ ũndũ wa thakramenti ĩno, ona tuo tũtũre tũnyitĩte Kristo, tumenyage nowe mũhonokia na tũmũkenagĩre hingo ciothe, tũmatũkũrage tũkĩũhĩgaga tũkĩendagwo nĩwe Ngai ona andũ arĩa makwendete. Ndũkanareke ciana ici tigane nawe o tene, na hingo yakinya ũgatũma twĩyugĩre tuo twene maũndũ macio twaugĩrwo nĩ ene tuo. Twĩneane kũrĩ we o ũguo twaneanwo nĩo ene. Twagũtũteithia twana tũtũ Ngai, na nĩgetha tũgĩkũra tũgatuĩka aumbũri ega a ũhoro waku, na tukarũmagĩrĩra ũhoro ũcio matukũ matuo mothe. Ningĩ Ithe witũ amũkĩra ngatho, tũgagũcokeria ngatho ici hamwe na aciari a twana tũtũ nĩ ũndũ wa kũmahe tuo, na tondũ wa ũguo watũma tũbatithio. Twagĩgũthaitha ũtũme maririkanage atĩ ciana ici nĩ iheo ciaku, maheage hinya wa kũmenyera ciana ici, mamarutage ũhoro waku na kĩo. Nĩtũgũkũgatha nĩ tondũ nĩwaiguĩrĩire manyina ma ciana ici tha hĩndĩ ĩrĩa maheagwo tuo makĩhonokio hĩndĩ ĩyo ya thĩna waku. Tũkũhoya ũhe ndungata ici ciaku kĩrathimo gĩaku, ũrathime mĩciĩ yao, ũtũme makenage nĩ ũndũ wa ciana ici matukũ mao mothe. Ona ithuothe twĩ haha Mwathani, ũtũrathimĩre thakramenti ĩno ithuĩ arĩa abatithie. Twakũgatha nĩ tondũ wa kũbatithio gwitũ, tũkerira mũno nĩ ũndũ wa ũũru witũ, na tũgagũthaitha ũtuohere mehia maitũ mothe, ũtũbatithie rĩngĩ na Roho waku Mũtheru, tũtuĩke atheru ngoro citũ, na tũtũre twathĩkaga nĩwe, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. May the Lord bless you. May the Lord do you good. Kanisa tunaweza keti, kadi nĩ igũka. God bless you. Tukwenda gũthiĩ na mbere na gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani, tukĩinaga kwĩna rũĩ rwa thakame. Kwĩna rũĩ rwa thakame
ya Imanueli mwen Mali Kogi yode agadi rage kogi the few ya mari kitiaruo madira rage kogi. Ngai mwene hinya wothe, we wikaraga ũhingũkĩirwo nĩ ngoro cia andũ othe, na meciria maitũ makamenyeka nĩ we na gũtirĩ ũndũ wa hitho no mũtoi. Nĩ tũkũhoya ũtherie meciria ma ngoro citũ, ũtwĩkĩre roho waku mũtheru, na nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre ta ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Endwa wakwa, tondũ rĩu nĩ twatua kũrongoreria ngwatanĩro ĩrĩa theru ya mwĩrĩ wa Kristo na thakame yake, rekei twĩririkanie ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtũringĩrĩirie atĩ ithuothe twambe twĩthuthurie tũtanarĩa mũgate ũyũ na tũtananyua gĩkombe. Nĩ ũndũ ũcio nĩ twĩthuthurie ngoro ithuene, tũmenye kana twĩna rĩhia tũtaumbũrĩire Ngai kana tũtaumbũrĩire mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo twĩhĩtie. Tũmenye kana twĩna ngoro ya kũrega kuohanĩra kana ũremi o ũrĩkũ ũrĩa ũngĩthũkia ngwatanĩro ĩno tũkwenda kũgĩa nayo na ithe witũ wa igũrũ, ona tũgĩe nayo ithuĩ mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tujipeleke mbele za Mungu, tuidhudhurie. Ngai, tondũ nĩ ũtũtemeire njĩra njerũ ya gũtonya harĩ we, hau hatheru mũno na nĩyo njĩra ya thakame ya mũrũguo, twagũthaitha ũtũmenyithie wega atĩ tũrĩiguĩre tha nĩwe. Ningĩ tũtũũre tũthereirwo nĩ roho waku mũtheru, na nĩgetha tũthengerere twĩna ngoro thambie na twĩneane kũrĩ we, tũtuĩke a kwamũkĩra igongona na ũthingu. Mwathani, tũgĩthengerera harĩ we nĩ tũkuona ũũru witũ na tũkerira mehia maitũ, tũgakũhoya ũtuohere Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũkwĩhĩtie na mĩikarĩre itũ na mĩthiĩre itũ. Tũtiagĩrĩire nĩ gũtugwo nĩ we ona hanini. Mĩhĩtwa ĩrĩa twanehĩta kũrĩ we nĩ tũcokete gũtigana nayo, tũgacambithia rĩĩtwa rĩaku theru. Tũtiagĩrĩire nĩ gũtugwo nĩ we ona hanini. No rĩu ithe witũ mũtugima, tũiguĩre tha, ũtũrekere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo, ũtuohere tũthirwo nĩ ũũru ngoro-inĩ ona mĩĩrĩ-inĩ. Tũteithie kuohera andũ arĩa matwĩhĩtie, tũmohere o tũkĩendaga ta ũguo twagũthaitha ũtuohere ithuene. Ningĩ ũtũhe hinya tũgũtungatagĩre thutha ũyũ na mĩthiĩre mĩerũ ĩrĩa mĩega, na nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo na rĩkumagio rĩu nginya tene ona tene. Amen. Endwa akwa, ta igua iciugo cia gũtwĩra ũrĩa thakramenti ĩno yambĩrĩirie, ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ mũtũme Paulo atĩrĩrĩ: niĩ nĩ ndamenyithirio ũhoro ũrĩa ndamenyithirio nĩ Mwathani, tondũ we ũtukũ ũcio ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate, na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkũneanwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩnyuanagĩra, na nĩgetha mũndirikanage. Nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũyũ na mũkanyua gĩkombe gĩkĩ, nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya rĩrĩa we agoka. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra kũriũka gwa Kristo, nĩgetha twĩke ũndũ ũyũ wega ta ũguo Mwathani atwathire na agĩtuonia. Rekei rĩu tũkuhĩrĩria Mwathani, tũmũhoe na tũmũcokerie ngatho. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, tũgũciroria na igũrũ kũrĩ Mwathani. Ngai ithe witũ, we ũtũiguagĩra tha na ũgatwenda, tũtũmĩre roho waku mũtheru atũtongorie rĩu twĩgũcokeria ngatho. We Ngai wa tene na tene,
nĩ wagĩrĩire kũgocagwo mahinda mothe ona kũndũ guothe, tondũ we nĩwe ũtũire kuuma tene hingo ĩyo ĩtarĩ kĩambĩrĩria. We nĩwe wombire igũrũ na thĩ na kĩrĩa gĩothe gĩkuo, mĩũngũrũrio yothe ya igũrũ ĩtũũraga ĩkũgocaga hingo ciothe, ĩkĩanagĩrĩra, ĩgĩkũinagĩra, ĩkiugaga atĩrĩ, gũtherarĩ, gũtherarĩ, gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita, igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku. Ũrogocwo we Mwathani we igũrũ mũno, hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũgũũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani, hosana igũrũ o igũrũ. Ona ithuĩ ithe witũ, arahũra ngoro citũ twagũthaitha, na nĩgetha tũkũgoce ona ithuĩ na ngoro yothe, nĩ ũndũ wa mawĩra maku manene marĩa ũrutĩte, ningĩ nĩ ũndũ wa iheo ciaku njega ciothe iria ũtũũraga ũtũitũrũragĩra. Mbere ya iheo iria ingĩ ciothe, tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Jesu Kristo, mũrũguo ũcio wendete mũno, ũcio warutire nĩgetha tũkũũrwo ũũru-inĩ nĩwe. Tũgakũgoca nĩ tondũ wa gũciarwo gwake gũtheru agĩtuĩka mũndũ, mũtũũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ, mĩnyamaro yake ona gũkua kũrĩa tũkuĩrĩire, ona tondũ wa kũriũka kũu tũrakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ona ũhotani ũrĩa ahotire ũhoro wa mehia naguo, ona akĩhota gĩkuũ. Twakũgatha nĩ ũndũ wa gũtũhe Roho waku mũtheru, ona kwĩrĩrwo atĩ Jesũ nĩ agacoka rĩngĩ na riri, tondũ wa maũndũ macio ithe witũ, na tondũ wa ũrĩa Mwathani we mwene atwathire, nĩkĩo tũkuonania kĩririkania gĩake ũcio tũmĩte twamũkĩrwo nĩwe Ngai. Twagĩgũthaitha twĩnyihĩtie mũno, tũikũrũkĩrie Roho waku mũtheru, nacio iheo icio tũhete ici tũigĩte mbere yaku, ũtũrathimĩre cio na ũtwamũrĩre, na nĩgetha mũgate ũyũ tũkuoya tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wa Kristo tũkũrĩa, ona kĩo gĩkombe gĩkĩ tũkũgwatanĩra tũtuĩke nĩ thakame yake tũkũnyua, na nĩgetha tũkĩiyũkie indo ici tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wake tũkũrĩa na nĩ thakame yake tũkũnyua, mũrĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio, tũtũũre thĩinĩ wa Kristo tene na tene, nake atũũre thĩinĩ witũ. Nake ũcio Mwathani witũ arogocagwo hamwe nawe ithe witũ na Roho Mũtheru, rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Kanitha uge amen. Mwathani agocwo. Rĩu tũkwenda gwĩka ta ũrĩa Mwathani Jesu Kristo atuonirie na agĩtwatha twĩkage tũkĩmũririkanaga, tondũ we ũtukũ ũcio akunyanĩirwo arĩkia gũcokia ngatho o ũguo twacokia, oire mũgate akĩwenyũra akiuga, kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkũneanwo nĩ tondũ wanyu, ĩkagai o rĩrĩa rĩothe mũrĩrĩanagĩra nĩgetha mũndirikanage. Tuge mwĩrĩ wa Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Na kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe akiuga, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio thĩinĩ wa thakame yakwa, kei mũnyue, ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩnyuanagĩra nĩgetha mũndirikanage. Amen. Thakame ya Jesu, thakame, thakame ya Jesu, thakame, thakame ya Jesu, ĩtheragia mehia na hinya wa Saitani nĩ mũhootani.
cianyu ciũrĩtwo nĩ wĩtĩkio mwamũkĩre thakramenti ĩno nĩgetha ngoro cianyu cihorerio ona ningĩ muongererwo wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Mũndũ ũtũmagĩra special ekuona haha harĩ Elder Macharia. That is where it is. Jesu negenaga ni wendo cio waku ugitekera kugwira ona itare kene giakirigerera kiria itare mbere giathubiria ujigeire iria tabuthaga nayo mekuru yalika na irema sheneneha teithia Ngai wakwa tikanarĩra kwa teruhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma nĩwakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ ũkĩambwo nĩgetha Ngai tũmĩoya muoyo kĩyokirĩrĩria rũgendo-inĩ na ũmenya wĩtĩkio nĩũrĩtũkĩrĩte nayo mĩkuru yarika na irĩma cianeneha teithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo teruhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na nganja ngona rũgendo rwaraiha na ngorwo nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyeni ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ agirie gũka nayo mĩkuru yarika na irĩ
Yesu nawe wahota kulindira na kugenia. Uria mwene inyue ti inyue ene ni kugurwo mwagurirwo mukirutirwo thogora maundu ma mĩĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai namo. Jesu oigire atiriri wega wakwa niguo gukuigana, uria wagutorania ni ngamwitikiria aikaranie nani giti-ini giake kia unene o ta aria nie nani ndatoririe na ngiikarania nawa. Rekei tuhoe. Muhonokia witu we utumenyithĩtie ũtugi waku na wendani thĩinĩ wa Jesu Kristo, we watuhe irio maroho-inĩ maitũ thĩinĩ wa metha ĩno theru. Amũkĩra ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu waikarania na ithuĩ thĩinĩ wa gĩathĩ gĩtheru kĩa Mwathani. Thengio nĩ gũtũma ũiguano witũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũnenehe gũkĩra ũrĩa ũkũiganĩte, o gwata ũiguano ũrĩa twĩ naguo na andũ aku ehokeku arĩa me gũkũ thĩ, ona ũngano wothe warĩa akũrĩa kanitha ũrĩa ũrĩkĩtie gũtorania ũrũhagia ũrĩ kũu igũrũ. Amũkĩra ngatho ici twakũhe, ningĩ harĩa tũtanahota gũkũgatha ta ũrĩa kwagĩrĩire ũtungata-inĩ ũyũ mũtheru tuma naguo, tuohere nĩ ũndũ waho. Na rĩu nĩ twakũhoya ũtũtuge na wega waku, tũtũũre tũiguanĩte nawe, tũma wĩtĩkio na wathĩki na wendani wĩingĩhe thĩinĩ witũ, tũgũtungatagĩre twĩna kwĩhokwo matukũ marĩa tũgũtũũra muoyo. Amu nĩ twakũrutĩra rĩngĩ haha kinya mĩĩrĩ itũ, maroho maitũ, ona mĩhothi ĩno tũigĩte haha mbere yaku Ngai. Amũkĩra ciothe nĩ ciaku, cirutithagia wĩra o ta ũrĩa ũngĩenda ũtungata-inĩ waku. Tuhananie na Jesu Kristo mũhonokia witũ maũndũ-inĩ mothe, twĩkĩrage hinya wa kũhota magerio, turutage ũru-inĩ, tũmĩrĩrie no twĩkĩre kĩo kĩnene gĩa kũhunjia ũhoro waku mwega. Na rĩrĩa rũgendo rwitũ rwa gũkũ thĩ rũgathira, ũgatũtwara nĩ ũndũ wa tha ciaku wĩra-inĩ ũngĩ ũrĩ bata makĩria, ũthamaki-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nake arogocagwo hamwe nawe Ithe witũ na Roho Mũtheru, rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Tuikare thĩ, tũgũthiĩ na mbere na ibada itũ. Tuigue tũgĩthomerwo ithoma ritũ kuma Mathayo 28 verse 1 to 10. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ tũkũrĩona thĩinĩ wa Mathayo 28 verse 1 and 10. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Mercy wa Macharia, ngahonoka na ngenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Reki tũtwarane. Nayo Thabatũ yathira, gwatua gũkia mũthenya wa mbere wa kiumia-rĩ, Mariamu Mũmagidali na Mariamu ũrĩa ũngĩ magĩthiĩ kũrora mbĩrĩra. Na atĩrĩrĩ, gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, na nĩ gũkorwo mũraika wa Mwathani nĩ aikũrũkĩte oimĩte igũrũ, agĩũka akĩgaragaria ihiga, akĩrĩeheria, agĩikarĩra. Na mũhanĩre wake ahanaga ta rũheni, na nguo ciake cierũhĩte ta ira. Nao aikari makĩinaina nĩ ũndũ wa kũmwĩtigĩra, magĩtuĩka ta andũ akuo. No mũraika agĩcokia akĩra atumia acio atĩrĩ, inyuĩ-rĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ nĩ njũĩ atĩ nĩ Jesu mũracaria, ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ. Ndarĩ haha nĩ ũndũ nĩariũka o ta ũrĩa oigire. Ũkani muone handũ harĩa Mwathani arakomete. Na thiĩi narua mũkere arutwo ake atĩrĩ, nĩariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ, na ningĩ atĩrĩ, nĩegũthiĩ mbere yanyu Galili, kũu nĩkuo mũkamuona. Rĩu nĩndakĩmwĩra. Nao magĩkiuma mbĩrĩra-inĩ narua, marĩ na guoya ona gĩkeno kĩnene, makĩhanyũka makahe arutwo ake ũhoro ũcio. Na rĩ, Jesu akĩmakora, akĩmoria atĩrĩ, mũrĩ ahoro? Nao magĩthiĩ kũrĩ we, makĩmũnyita magũrũ, makĩmũturĩria ndu, makĩmũgoca.
Hĩndĩ ĩyo Jesu akĩmera, tigai gwĩtigĩra, thiĩ mũkere ariũ hawa mathiĩ Galili, atĩ nĩkuo makũnyona. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngai arathime ciugo ciake, narĩo rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocagwo tene na tene. Oguo na tukwaharĩria mũhunjia witũ na rwĩmbo namba 335 iria njerũ na 270 iria ngũrũ. Kwaya. Hallelujah, morata yumete igoro, negai unaira. Hallelujah, ate urore Jesu hone, sueria uhone, morata rora Jesu, uhorono madeko. Hallelujah, ate urore Jesu hone, odio kyoereto. Hallelujah, moyo wane na tene, Yesu dererie Jesu. Hallelujah, noe wiki oke kononia, sobereria uhone, moratarora Jesu, uhorono maneko. Hallelujah, ate urore Jesu hone, gloria nakijire. Hallelujah, kore Jesu ate hononia, nitekele toneke. Hallelujah, kemwe hoka kehonokia, shubereria hone, unatarora Jesu, uhorono mandeko. Hallelujah, ate urore Jesu hone. Tuteithie gugucũthĩrĩria we mwathani witũ, o we ũratwĩra twagũcũthĩrĩria nĩ tũkũhona. Tuteithie Ngai tũthikĩrĩrie ũhoro ũyũ waku wandĩkĩtwo ona rĩu ũratuĩka wa kũhunjio. Ndeithia nduĩke mwĩhokeku kũrĩ kiugo gĩaku, he ũhoro wa kwaria na nĩgetha njarie o ũrĩa ũngĩenda. Nacio ngoro citũ cihe ũhoro wa kũigua na ũndũ wa gũtwĩkĩra Roho waku Mũtheru. Twahoya uhe meciria maitũ gũkindĩria matikagage gũkũ na kũrĩa kũngĩ. Nayo mĩĩrĩ itũ mĩhe hinya Ngai, mĩaraho nĩ ikinyĩte na mĩĩrĩ ĩkaigua ĩnogete. Tũkũhoya twerũhĩrie hinya na nĩgetha tũthikĩrĩrie kiugo gĩaku. Gĩtwarĩria Mwathani, we wĩgocithie ithuĩ twaguoho, na ningĩ tũikare tũgũcũthĩrĩirie Jesu. Nĩ ũndũ wa Mwathani witũ, Mwathani Jesu, twahoya ona twagũcokeria ngatho. Tuikare thĩ, Mwathani arogocwo. Itanathiĩ na mbere nĩ ngwenda Elder SK arũgame. Elder SK nĩ njũĩ kũrĩ andũ mona mũthuri ũcio marigwo mũthĩ ũrĩa araumire kũ. Ũcio etagwo Elder SK, aumĩte kũrĩa Ragati, na nĩ ekũnjĩrĩte kũrĩa kwĩna gĩathĩ nĩkuo egũthiĩ. Koguo ũkĩte kũmatha ũthiũ wa Mwathani. Karibu sana Elder. Nyonire wagakuhĩ ahe ngacibu anjĩra ndĩ mũgeni. Ngwĩciria mũkũbatiĩ kũhe ngacibu ĩyo Elder SK, nĩwe mũgeni. Tũmũhũrĩre rũhĩ agĩikara thĩ. Thank you sana Elder. Mwathani arogocwo. Ndĩna gĩkeno nĩ gũcoka gũkũ mũciĩ, na Ngai no athiĩte na mbere agĩtũrathimaga.
nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho atĩ tũrĩ mahinda-inĩ marĩa twĩtaga ma Easter, na ta ũrĩa twĩrirwo nĩ ciana rĩrĩa ikũhoyagĩrwo atĩ ũmũthĩ nĩ Easter Sunday, na nĩrĩo tũrakũngũĩra kũriũka kwa Jesu Kristo. Ũhoro ũcio ti ũhoro mũhũthũ, nĩ ũndũ wa magegania mũno, tondũ Paulo akĩandĩka marũa marĩa ma mbere yandĩkĩire kanitha wa Korintho, ũngĩthoma mũrango wa 15 oigaga angĩkorwo Kristo ndariũkire tũhunjagia tũhũ, ona wĩtĩkio witũ nĩ wa tũhũ. Na koguo tondũ wa Kristo kũriũka, nĩkĩo twĩtĩkĩtie, nĩkĩo tũhonokete, nĩkĩo twĩ haha, na nĩkĩo tũiguithanĩtio nĩ Ngai na Ngai. Mwathani arogocwo. It is such an amazing thing, and we glorify God. No tũgũthiĩ na mbere na acknowledge na gũcokeria ngatho our deaf community. Ngai amũrathime, and always feel as part of this congregation. Mũiguage mũrĩ harĩa hagĩrĩire, and we really value you. Tũmahũrĩre rũhĩ. O rĩu ndĩramũbundithĩtie kũmahũrĩra rũhĩ. Tũmahũrĩre rũhĩ. Mwago wa 2 out of 3. Reke tuone kana nĩ mũkũgĩa ka mũico. Tũmahũrĩre rũhĩ. Kũrĩ mũndũ wagwa tuo. Na ũguo nĩguo tũhũraga rũhĩ, and it's an opportunity tũbatio na ithuĩ twĩbundithie sign language, that we may together with the community are deaf tukure twĩ hamwe tumenye Jesu, ona ithuĩ tumenye ũrĩa maragia. Tĩtiguo. So kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ kiumĩte thĩinĩ wa ithoma rĩu twathomerwo Mathayo 28 verse 1 to 7, na ciugo cia mbere cikuma kamũhari kau ka mũgwanja karĩa karoiga na rĩu verse 5 to 6. Nowe mũraika agĩcokeria atumia acio atĩrĩrĩ, inyuĩ-rĩ tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ nĩ njũĩ atĩ nĩ Jesu mũracaria ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ. Ndarĩ haha tondũ nĩ ariũka, na ta ũrĩa oigĩte, ũkani muone handũ harĩa Mwathani arakomete. Na thiĩi narua mũkere arutwo ake atĩ nĩ ariũkĩte akauma harĩ akuo, na ningĩ atĩrĩrĩ nĩ egũthiĩ mbere yanyu Galili, kũu nĩkuo mũkamuona. Rĩu nĩ ndakĩmwĩra. Rĩrĩa twĩciria ũhoro wa ciugo 4 ciĩ thĩinĩ wa mũhari ũcio, ciugo cia mbere cirĩ thĩinĩ wa mũhari ũcio wa 5, iria mũhari wa 6 iria irauga atĩrĩrĩ, ũkani muone. Nacio icio ingĩ ciĩ mũhari ũcio wa 7, thiĩi narua mũkamere. Nĩnjũĩ ciugo icio ciarĩtio na Gĩkũyũ ti ciugo njega. Ũkai muone, thiĩi mũkauge, kana thiĩi mũkamere. Ndikwenda kuga nĩ ameragwo mekaga ũguo moka mona magathiĩ makauga. No, exactly ũguo nĩguo tũraririkanio nĩ Mwathani atĩ ihinda rĩrĩ rĩa kũriũka kwa Jesu Kristo, ona ithuĩ nĩ tũretwo tũke tuone, tũke tũtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ wa kũriũka kwa Jesu Kristo, tũke harĩ Mwathani ũyũ ũkuĩte na akariũka, tũcoke tũthiĩ tũkere andũ arĩa angĩ. Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma Mwathani amere moke? Ciugo icio cia kuga ũkai nĩ twacithoma hĩndĩ ĩrĩa tũkũbatithagia ciana, tuga atĩ Jesu agĩtwarĩrwo ciana atĩ acihutie, nao arutwo makĩmagiria, no Jesu akĩmera ũkai, rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ. Ciugo icio no tũcithomaga hĩndĩ ĩrĩa Jesu ararĩria andũ akamera, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ. Nĩ wega tũmenye atĩ ciugo ici ciaririo nĩ mũraika wa Mwathani, ciugo ici ciaririo nĩ Mwathani hĩndĩ ya kũriũka gwake, nĩ atĩ Jesu akuĩte, na nĩ tweririkanirio ũguo mũthenya wa Friday, Good Friday. Jesu akuire nĩgetha atuĩke igongona na horohio kana ya wĩhia witũ. Mũndũ ũrĩa waingatĩtwo nĩ Ngai, ũthũ ũrĩa warĩ gatagatĩ ka mũndũ na Ngai, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo o kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa baba witũ Adam erirwo ndakarĩe itunda mũgũnda-inĩ wa Eden, na akĩrĩrĩa gĩkuũ gĩkĩingĩra. Na koguo ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria nĩ twĩragwo hĩndĩ ĩrĩa Ngai okire agĩkora ũrĩa Adamu ekĩte, akĩmũingata kuma mbere-inĩ ya Ngai. Na koguo kuma hĩndĩ ĩyo rũciaro ruothe rwa Adamu rukoragwo rugayũkanĩtio na Ngai, hagakorwo na kĩrumi, na mũcara wa mehia nĩkĩ?
nigekuo na koguo ithuothe tukoragwo tuciaritwo thiini wa Adam, thiini wa gikuo, turi utho na Ngai ta uria Paulo andikagira kanitha wa Efeso, ati ithuothe turi akuo thiini wa wihia witu na nitutigithankanitio na Ngai. And therefore Jesu Kristo agiciarwo na niturakũngũĩre Christmas mieri itari mithiru, okite kana mwathani erutite thiini wa andu mari utho na Ngai, okite akaingĩrĩra andu matari arata Ngai, andu matuĩrĩirwo gũkua, andu amene, andu athure, ona andu mbere ya Ngai mari akuo. In fact kiugo kia Ngai kiugaga hĩndĩ ĩrĩa mwathiaga na mĩthiĩre yanyu ya mbere mwari akuo thiini wa mehia manyu. Na gũka kwa Jesu Kristo, ciugo icio arutumia aya marerwo ukai nĩ ciugo cia goro, tondu Jesu Kristo thiini wa kwĩhotha arehotha ta igongona, ta ndũrũme ya igongona ĩrĩa yonirwo nĩ Johana arĩ rũĩ-inĩ rwa Jordan, akiona Jesu Kristo agĩikũrũka akiuga, onei gatũrũme ka Ngai karĩa kaninaga mehia ma kĩrĩndĩ. Na rĩu gatũrũme gaka ka Ngai mũthenya wa Friday nĩ gathiĩte gĩthĩnjĩro-inĩ, gakaigwo metha-inĩ ya igongona arĩ o mũtharaba wa Jesu Kristo, gagathĩnjwo, Jesu Kristo akoragwo gĩkuũ gĩaku, Jesu Kristo agakua gĩkuũ gĩakwa. Mũndũ mwĩhia wagĩrĩire nĩ kũragwo nĩ Ngai, Jesu Kristo akaigĩrĩrwo wĩhia wakwa wothe, ona atarĩ na mehia agatuĩka kĩndũ kĩ magigi, ona atarĩ wĩhia agatuĩka kĩndũ gĩcong'i mbere ya Ngai, atĩ ona arĩ mũtharaba-inĩ baba akamwehereria ũthiũ wake, nake Jesu akoiga, Eloi Eloi lama sabakithani, Ngai wakwa ũnjehereire nĩkĩ, ũndiganĩirie nĩkĩ? Tondũ ti Jesu atiganĩirio nĩ niĩ tondũ wa wĩhia wakwa, niwe nĩ tondũ wa mehia maku. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa atumia aya mathiĩ kũhaka Jesu mĩnyamũ ĩyo mĩnungi wega, na metigĩra nĩ kũririkanio mararirikania atĩ thirĩ wa wĩhia nĩ mũrĩhe. Kuhĩrĩriai muone, ũkai muone, o ta ũrĩa twanaina rwĩmbo, ũkai muone Jesu nĩ mwega, atĩ thirĩ wa mehia nĩ mũrĩhe. Na koguo nĩkĩo tũrerwo tũcũthĩrĩrie, tuone atĩ Jesu Kristo nĩ ariũkĩte, tuone atĩ ndarĩ ho harĩa Mungu-inĩ, mwathani nĩ ariũkĩte. Na kũriũka magacoka makerwo ũkai, na nĩ ithuĩ tũretwo, na tuoka tũtigoke tu rĩo gũka tondũ nĩ kũrokwo, tũke tondũ tu andũ nĩ marathiĩ kwĩ Jesu. Marerwo ũkai, na ũndũ wa kerĩ marerwo muone, ũkai muone. Ndiĩ kana we nĩ wonete Jesu Kristo? Tũtũrĩte mwaka ũyũ tũkĩrana atĩ tũikare tũcũthĩrĩirie Jesu. Ndiĩ kana we nĩ wonete Jesu Kristo na ũgataũkwo nĩ mwathani atari atĩa? Atumia aya makinya harĩa Mungu-inĩ, mũraika wa mwathani aramera moke mone. To kuona marerwo mone ũguo tũronana na maitho, marerwo moke mone na mathagumie ũhoro ũrĩa wĩkĩkĩte, digest what has happened in the resurrection. Ati ũhoro ũrĩa watũrĩte wandĩkĩtwo nĩ anabii, ũhoro ũrĩa Jesu Kristo atũrĩte amarĩirie, rĩu nĩ ũhingĩte. Ati Mesia wa Ngai nĩ okĩte, nĩ athĩnjĩtwo agatuĩka igongona, na igongona rĩu nĩ rĩtĩkĩrĩku tondũ ti mũkuũ, arĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ithuĩ na ithuĩ tũrerwo tuone, tũgũikara tuone ũgemu wa Jesu Kristo, tuone atĩ Jesu Kristo nĩ akuĩte nĩ ũndũ wa mehia maitũ, tuone atĩ tũtirĩ ohe hĩndĩ ĩngĩ. The Lord is living. Ndoya marerwo moke, magacoka makerwo mone, na ndiĩ kana we nĩ wonete. Matirerwo moke monere arĩa angĩ, marerwo moke meyonere. It is a call for faith. It is a call for personal experience. Nĩgwĩtwo maretwo, na nĩgwĩtwo wĩoretwo, wĩonere we mwene. Mwandĩki ũmwe wĩtagwo David Du Plessis andĩkĩte akoiga atĩrĩrĩ, God has no grandchildren. Ngai ndarĩ tũcũcũ, kana na njĩra nguhĩ na gĩkũyũ kĩega, Ngai ti guka wa mũndũ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ tũcũcũ twitũ nĩ tũthũirwo nĩ Ngai? Aca, nĩ kuga atĩ Ngai nĩ ithe wa andũ othe.
Gutire mundu oe Ngai gukira uria ungi. Shosho ithe ndagĩtũrĩte mĩaka mĩingĩ na guka mĩaka mĩingĩ. Na nikio tumetaga grandparents because they are grand in their parenting. No thĩinĩ wa Jesu Kristo turetwo tuke twĩonere o mũndũ rita rĩake. Tiga gũtwĩra we waciarirwo nĩ Akristiano. Tiga gũtwĩra shosho wanyu arĩ Mũkristiano. We do not experience faith for our children. We do not experience faith because our parents experienced it. To experience aga wĩtĩkio na ũndũ wa gwĩtĩkia we mwene. Na koguo andũ aya nĩ gwĩtwo maretwo, ona ithuĩ nĩ gwĩtwo tũretwo mũthenya wa ũmũthĩ, o ũmwe witũ eonere Mwathani. Ũngĩthoma thĩinĩ wa mũrango wa mbere wa Injili ya Johana, ũgũkora mwanake wetagwo Filipo wathire harĩ mũndũ wetagwo Nathanieli akĩmwĩra ũka ũkone mũnabii. Na hĩndĩ ĩrĩa Nathanieli amũnyũrũririe akĩũria kana gwĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Nazareth, Filipo amwĩrire ũka wĩonere. Na ciugo icio no ũciririkana wega cikĩario nĩ mũtumia ũrĩa wandĩkĩtwo ũhoro wake thĩinĩ wa Injili ya Johana mũrango wa 4. Mũtumia ũrĩa Mũsamaria aria na Jesu Kristo, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga ateng'erire itũũra-inĩ, na akinya itũũra-inĩ akĩra andũ ũkai mũkone mũndũ wa njĩra ũhoro wakwa wothe. Na andũ acio makinya hau matiathikĩrĩirie ũira wa mũtumia ũcio, mathire magĩkora Jesu. Na ũngĩthoma mũhari wa 14 kana 15 hau, actually wa 41, aramera atĩrĩrĩ, andũ acio maramwĩra atĩrĩ nĩtwetĩkia, nĩguo mamwĩre, no tũtiretĩkia tondũ we nĩ watwĩra, tũretĩkia tondũ nĩtweyonera na tweiguĩra atĩ Jesu niwe mũhonokia wa kĩrĩndĩ. Mwathani agocwo. Ndikiũĩ kana we mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũcemanĩtie na Jesu we mwene, kana nĩ kũigua wĩiguaga ũhoro wa Mwathani, kana nĩ kwaria waragia ũhoro wa Jesu ũcio waragia ũhoro wake, kana we nĩ wonete Mwathani ũyũ. Na to Mwathani, nĩ Mwathani ũrĩa ũrĩkĩtie kũriũka, nĩ Jesu Kristo ũrĩa ũrĩkĩtie kũrĩha thirĩ witũ wa mehia, na nĩwe ũratwĩta ũkani kũrĩ niĩ, ũkai muone atĩ Jesu nĩ mwega, atĩ nĩ arĩkĩtie kũrĩha thirĩ wa mehia na igongona nĩrĩtĩkĩrĩku. Ũguo nĩguo Mwathani arenda tũmenye atĩ tũrĩ ohore na tũrĩ akũre ki. Mwathani agocwo. Kũu nĩkuo kuona kũrĩa tũrenda tuonwo. Unfortunately tũraikara mahinda marĩa tũrenda kuona maũndũ ma Jesu, wega wake, irathimo ciake, ũtana wake, no tũtirenda kuona Jesu Kristo na ũrĩa atariĩ, atĩ we nĩ ndũrũme ya igongona ĩrĩa ĩthĩnjĩtwo, na nĩgetha mehia ma kĩrĩndĩ matuĩke ma kweherio, na akĩrĩha thirĩ witũ agakua, na ningĩ akariũka, nĩgetha arĩa othe mamwĩtĩkĩtie ona mangĩkua no makariũka ũguo ariũkĩte. Bwana asifiwe. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũrendwo tuone. Na marĩkia gũkĩona, ngĩthoma hau kĩanda marerwo atĩrĩrĩ, verse 7, nake akĩmera atĩrĩrĩ, verse 6 akĩmera ũkani muone handũ harĩa Mwathani arakomete. Verse 7, na thieni narua mũkere arutwo ake nĩ ariũkĩte akauma kũrĩ arĩa akuũ. Ithuĩ arĩa tũkĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na tũkamenyana na Jesu Kristo na tũkona ũthaka wake, kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩratũcuka. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Injili, hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo athire kĩrĩma-inĩ kũhoya, nĩ kũrĩ handũ hakinyire makĩhoya na arutwo ake gũkiumĩra andũ, gũkĩoneka andũ atatũ, na ũmwe ahanaga ta Elija, ũrĩa ũngĩ ahanaga ta Musa na Mwathani. Na mũrutwo wa Jesu Kristo warĩ mwega mũno wetagwo Petro akĩra Mwathani atĩrĩrĩ, Mwathani, ko tangĩtĩkĩra twake ithũnũ ithatũ, nĩgetha tũtũre handũ haha hega, handũ haha comfortable. Noguo nĩguo kanitha wa ihinda rĩrĩ ũhana. Nĩ twakĩte nyũmba thaka ũũ na nĩ thaka, Ngai amũrathime. Nĩ tũraikarĩra itĩ njega mũno, twĩna ngwatanĩro njega, tũrĩ arata, tũrenda gũikara o ũguo tũrĩ comfortable. These women might have had the temptation ya kwĩra andũ arĩa angĩ moke haha mbĩrĩra-inĩ, moke mone magegania maya na ũthaka ũyũ wa kũriũka kwa Jesu. But the word of God tells us
ati mũraika wa Ngai mwathani we mwene aramera atiriri thiei na ihenya. Na niguo na ithuĩ tũrerwo ti kũingatwo tũraingatwo tume kanitha-inĩ, no nĩ kwĩrwo tũrerwo tũtige kũiganĩra mũno rĩrĩa twĩ kanitha. Twamenya ũhoro wa Jesu na ũhonokania wake na riri waguo, tũrerwo tũkĩre itĩ-inĩ ici tũthiĩ tũkamenyithia andũ arĩa angĩ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra kũriũka kwa Jesu Kristo, rekei tũigue mwathani agĩtwĩra atĩ thiei na mũthiĩ narua. Tũthiĩ tũkamenyithia andũ arĩa angĩ ũhoro wa ũhonokio mũnene ũũ, atĩ ũthũ ũrĩa warĩ ho gatagatĩ ka Ngai na mũndũ nĩ ũthirĩte, atĩ mĩrita na mĩri ya wĩhia ĩrĩa ĩtũũraga ĩthumbũraga mũndũ nĩ ĩmunyĩtwo na ĩgakonywo, na mũndũ nĩ mũkũũre, na ndamwĩra o rĩngĩ nĩ mũkũũre ki. Ngwĩraga andũ arĩa tuma nao thĩinĩ wa first service, ciumia igĩrĩ rĩu thiru andũ nĩ maranegena mũno gũkũ Karatina tondũ njohi nĩ hinge. No ithuĩ tweranyuo, niĩ ndiramenya kũrĩa ĩranyuĩrwo, no no ĩreka atĩa? No ĩranyuo, arebi marĩ o kuo. Tondũ thĩna witũ ti watho, watho wa bũrũri nĩ mwega mũno. Thĩna witũ nĩ ngoro citũ. The heart of the problem is the problem of the heart. Thĩna nĩ atĩ mũndũ nĩ mwĩhia na nĩkĩo ehagia. Korwo kũrĩ bũrũri ũhunjĩirie ũhoro wa kũnina ungumania na ũkabira na iũndũ iria ingĩ ciothe tũcukagĩrwo nĩ witũ wa Kenya. Tũbatiĩ gũkorwo twĩ number one most corrupt country in the world. But we are not. We are among the most corrupt. But the solution, kĩhonia gitũ ta bũrũri gĩtirĩ kũrĩ mawatho ma thirikari. Kĩhonia gitũ ta bũrũri gĩtirĩ kũrĩ maũndũ mangĩ. Kĩhonia gitũ kĩrĩ thĩinĩ wa gwĩtĩkĩra Jesu Kristo agarũre ngoro citũ, tũtuĩke andũ etigĩri Ngai, twĩkage maũndũ tondũ twĩtigĩrĩte Ngai. Na nĩkĩo tũrerwo tũthiĩ tũkamere. In fact, ũngĩthiĩ hau injiri-inĩ ya Mathayo mũhari wa 19, Jesu Kristo arachanja arutwo na nĩguo aratwĩra ũmũthĩ nĩ ũndũ ũcio, tondũ wa ũhonokio ũyũ rĩ, thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ matuĩke arutwo akwa. No mangĩkĩmenya atĩ angĩkorwo tũtirathiĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndirenda kuga atĩ tũthiĩ tũtuĩke missionaries ta ũrĩa athũngũ mokĩte gũkũ magatuĩka missionaries. Na angĩkorwo Ngai nĩ aragwĩta ũguo, amen, thiĩ ũgatuĩke. No tũtuĩke andũ a kumagaria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Twĩre athuri aitũ, twĩre atumia aitũ, twĩre twana twitũ, twĩre our brothers and sisters, twĩre aciari aitũ. Ona no tũtuĩke andũ a kumagaria kiugo kĩa Ngai kũrĩa tũthiaga kũhurũka na arata aitũ. Tũkameraga tũkĩona mũbira, tũkameraga ũhoro wa Ngai. Tũgĩthiĩ gĩkundi-inĩ gĩtete-inĩ tũkeraga andũ ũhoro wa Ngai. No tũmenyithie andũ ũhoro wa Ngai kũrĩa tũrutaga wĩra. Ũkera andũ tũtanahingũra wĩra rekei tũhoe, na tũtanahoya rekei tũigue kiugo kĩa Ngai. Mwathani aratũririkania atĩ nĩ ariũkĩte, no tũtigũikara o tũkeneire kũriũka gwake tũrĩ aiki. Rekei tumagare, na tũkumagara rekei tũthiĩ narua tũkere andũ ũhoro wa ũhonokio, tondũ mwathani akirie gũka. Na mwathani aroka gũcirithia andũ arĩa mamwendete maheo muoyo, na arĩa matamwĩtĩkĩtie mone mwaki wa tene na tene. Hihi werĩ ũhonokete rĩ, nĩ wĩrĩte andũ aku ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩno ya atĩ Jesu nĩ ariũkĩte? We tondũ nĩ ũkĩte na ũkona rĩ, ndũgĩthiĩ ũgete arĩa angĩ nĩo nagetha moke ona mone mwathani Jesu. No tũgũthiĩ kũmera atĩa? Marerwo thiĩi narua, thiĩi narua. Ti mũkamere ũhoro wa ciama iria iraringwo nĩ Jesu na nĩ njega, ti njũru. Ti mũthiĩ mũkamere atĩ Jesu nĩ araheana mĩgate na ciũngũyũ na no njega, ti njũru. Ti tũthiĩ tũkaheane mohoro marĩa ekaga. Nĩ tũthiĩ tũkamere atĩa? Thiĩi mũkere arutwo ake atĩ nĩ ariũkĩte akauma kũrĩ akuũ. Bwana asifiwe. Na noguo mekwĩrwo mũhari ũcio wa 19, thiĩi mũkamatue arutwo akwa. We are not just going to preach anything else but the gospel of Jesus Christ. Tũretwo tũthiĩ tũhunjie injiri ya Jesu. Na nĩ ũru tondũ twĩ matukũ mena ũgwati. Andũ marakenio nĩ kũrĩa
kwina iondo na maundu andu matirenda ringi kwirwo turiehia turerwo tuthie tukere andu atiriri turiehia and we are desperate sinners, we are under condemnation. Turerwo tuthie tukere andu mucara wa mehia ni gikuo na waga gwitikia Jesu ni ugukua ni ukuheana ni ukurira. Uguo niguo turerwo tuthie tukere andu. Turerwo tuthie tukere andu ni kuri Ngai we muoyo na Ngai uyu ni muthingu na ndakiragiriria wehia na ehia othe ni maingatagwo kuri we makoragwo. That is the message. But also tuthie tumere atiriri Ngai uyu ni wa matha maingi ni atumite muru wake Jesu Kristo akoyaga ithenya riaku agakua gikuo giaku na ni ariukite ritigwo marerwo mathie makoige ni ariukite thire ni murihe na thogora ni mwitikireku na kwoguo turi akureki uthio mwire itikia Jesu ohonoke, itikia Jesu ohonoke. Uguo niguo turerwo tuthie tukere andu twahonoka ri tungigiuka guku gwake turathimwo ri tungigiuka guku gwake turi arwaru tuhonio ri ithe to ameni. No Paulo ugaga atiriri kana ni ndure muoyo ni faida hari inywe ni ndimuhunjagiria kana ni ngwe ni faida ni ngukorwo hamwe na Mwathani. So whether we live or die, as long as Christ is preached, amen. Mwathani arogocwo. Na riu ni rio ritana ritu muthenya wa umuthi, that as a church, as a community of believers, twacothereria twoka hari Mwathani, twamwona na tuona uhoro uria atuguriire na ageka, tubatie gukorwo tukihia tuhiahiage ati ni tuguthiira Jesu, ni tuguthie tukahunjie na andu evangelism mututongoretie tuthie tukahunjie. Ni njui ti ithuothe twititwo tutuike ahunjia na ngiuga uguo ndiroiga uria tuhunjagia ati uthie utuike pastor kana utuike mutungatiri kana wikiragwo preaching program-ini. No horo wa mani ati mundu wothe uhonokete ni etitwo atware ndumiriri ya Jesu. No wage kuheo pulpit haha muthenya wa umuthi, no wage gukorwo kihunjia online kana kuria kungi, but you have an opportunity ya andu aria mucemanagia nao kumera ndumiriri ya Kristo. Mwalimu we kirathi, you can preach Christ. Dagitari we thibitari, we urugaga ukirugira andu no kimereria cai, no uhunjirie Jesu, no uhunjie Jesu. We ugituma we uthondekaga mitoka, we wendagia nduka, we uthomaga, the Lord has given you opportunity. We mami no uhunjirie ciana ciaku, shosho no uhunjirie tushosho tu turokire hindi ya Easter acio marahingire cukuru, mere no mere Jesu. No kimere marega Jesu ni mageka atia makahea ni makora. Na kwoguo muthenya wa umuthi tugomanite guku kungwira kuriuka kwa Jesu Kristo. We uka we utamenyanite na Jesu niguo arakwira uka kwe Jesu ndukarege uka umuthe umwitikie tondo ariha Jesu mwene nake ukahare Mwathani na wokari ona ugemu uria Mwathani agwikiire ati Jesu Kristo ni arihite thire waku wa mehia. Ona ungikorwo wimenete atia, ona ungikorwo wina guoya ta atumia acio mathiite mbirira-ini, ona ungikorwo menetwo ni andu aria angi, ona ungikorwo kiigua muico waku ni ukinyite, urerwo uka wone uthaka wa Mwathani, uka wamukire uhonokio. Na angikorwo wi hau na no wende guka come to the Lord. Na njui kuri andu matwiragira kinya nenda-ini, na ndimwiraga mundu ndabataraga kumira haha mbere nigetha ahonoke. Mundu abataraga gukaira Jesu na neiguaga andu akio haria mari, na wakaira Jesu atwiraga gutiri mundu endaga ore. Come to the Lord. Na ithuĩ tukite hari Mwathani ri, reke tuthie na mbere na gukenera, tuone uthaka uyu wa Jesu. Tutige guikara kioho-ini kia ngoma, tutige guikara kioho-ini kia mehia. Rekei twitikire ati ni tuohoretwo macegera, na riu no tuturire Mwathani tumutungatire twina gikeno,
tuikare ta andũ akũre mehia-inĩ. Na twakĩrĩkia gũka rĩ, rekei tũtige gũikara haha twĩ comfortable. Rekei twĩrage andũ arĩa angĩ, tũmerage ũhoro wa Mwathani mĩciĩ-inĩ itũ, barabara-inĩ, makanitha-inĩ, mawĩra-inĩ, tũmere. Na tũkũmera atĩ kwĩna Jesũ, nĩ kũmera the whole gospel of our Lord Jesus Christ, that we are sinners, God is holy, we are separated, Christ has come as a mediator, and those who receive him nĩ megũtũũra muoyo. Kei tũhoe. Reke kiugo gĩaku Ngai gĩthiĩ na mbere na kũgĩa handũ ngoro-inĩ citũ, na nĩgetha tuone ũyũ Mwathani ũriũkĩte, tumenye atĩ Jesũ Kristo nĩ arĩhĩte thirĩ wa mehia, na igongona rĩake nĩ rĩtĩkĩrĩku, na rĩu ithuĩ tũrĩ akũre wĩhia-inĩ. Tũteithie gũka harĩ we na tuone ũthaka ũcio, na ningĩ twamũkĩre muoyo ũcio tũgũrĩirwo, nĩgetha ona ithuĩ tũtige gũtũũra gĩkuũ-inĩ, tũriũke hamwe na Kristo. Tũrekere Ngai tondũ rĩrĩa twahonokire nĩ twaiganĩrire, ona tũiguaga kũhunjĩria andũ arĩa angĩ tarĩ ũndũ wa gũtũtanga. Tũkoigaga my life, my choice. Twahoya Ngai ũtũteithie kuoya kanya gaka. Tũhe ũcamba, tũhe Roho waku Mũtheru, tũgĩe ciugo cia kwaragia na andũ. For we know that your gospel is an offense to those who are perishing. Tumenyagĩrĩre rĩrĩa tũkwaria kiugo gĩaku, ona ũtwĩkĩre ũcamba na ũtuonie opportunities, mĩrango ĩrĩa ũhingũrĩte ya kwaria injiri, kana nĩ mĩciĩ-inĩ itũ, kana nĩ mawĩra-inĩ, kana nĩ kũrĩ arata itũ, kana nĩ kũrĩ andũ arĩa tũtindanagia. Tũteithie kũhunjia ndũmĩrĩri yaku Ngai, na nĩgetha ithuĩ arĩa wĩtĩte ihinda-inĩ rĩrĩ tũthiĩ tũtware ndũmĩrĩri ĩyo, tũmere na twĩre thĩ atĩ Jesũ nĩ ahonokanagia. Twagĩgũthaitha ũtũteithie tũtigaikare o haha tũiganĩrĩte, tũhĩahĩage kumagaria ndeto yaku, na nĩ ũtwĩrĩte magũrũ marĩa maumagaragia ndũmĩrĩri yaku nĩ marathime. Tũteithie kwamũkĩra kĩrathimo kĩu nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Mwathani akũrathime wa Reverend, agwĩke maũndũ mega nĩguo tũheage ciugo njega, tukahota kũmenya ũhoro ya Ngai witũ angĩenda gũtũteithia, nĩguo tũgakuhakuhagĩrĩria Jesũ, nake Jesũ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ me mothe. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta igũrũ rĩgiĩ tũkone Jesũ na tũthiĩ tũkĩhunjagia ndũmĩrĩri ya Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ atwendete. Koguo Ngai witũ arakũrathima, arogwĩka maũndũ mega we na nyũmba yaku. Mahinda-inĩ maya tũkuoya iheo iria tũreheire nyũmba ya Ngai tũrongoretio nĩ Elder Onesimus. Dore temosie waigoro torone kwatete irogikeno gotora de oke teletwale ajai nano magerera watho wake todone guo mwega nige Mũtheru na thutha ngacoka kũhurũka tale no inene na ningĩ hinya no nĩnjeregereire gũtooria ndĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria motithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Thank you, praise team. Basha cia iria tũmũhete Easter kũrĩ matahotete gũcokia Friday, Easter Friday, no ũcokie ũmũthĩ na ko ndũete na no wende nĩ ũkũnengererio. Thank you. Igutura tabagia goma ginya rĩrĩa
ngakua tena inya wa Roho Mutheru kionanagia matui no maria gatuirwo hamwe na aria mamu magathura ini kuoya indo ciothe cia Ngai cia mbara njoke njoe gako ka ũthingu njoke njoe kwerea ene ya wĩtĩkio nĩguo ũrane na mũcukani gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo gũkũ thĩ gũtirĩ andũ a gũikara na gũtirĩ andũ ingĩhurũka nĩ mũgendi ndorete mũciĩ wa igũrũ tondũ nĩ kwatĩrĩirwo gĩkeno ngũtũra ndĩoke rĩtwa rĩa Ngai na nũmagĩrĩra watho wake tondũ nĩguo mwega na ningĩ mũtheru na thutha ngacoka kũhurũka ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha tondũ nĩnjĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ mbara ĩno nĩ nene na ningĩ ĩrĩ hinya na nĩndĩrĩgĩrĩire gũtooria kĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru gũtũũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua ndĩna hinya wa Roho Mũtheru nĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamu magathutha. Mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa ikũmi kana Thanksgiving akuhĩrĩrie. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Rekei tũhoe. Thengiũ Ngai tondũ we nĩ wokire nĩ ũndũ wa gũtwenda ũkĩruta mũtũrĩre waku igana kwa igana nĩgetha tũkũrwo ũru-inĩ na nĩma twoka harĩ we na twakuona no kũinamĩrĩra tũngĩinamĩrĩra harĩ we tũgũthathaiye nĩ tondũ indo citũ citingĩigana ona ciugo cia kanua citingĩigana gũkwĩra nĩ thengiũ. Ũtugi waku nĩ tuonaga o mũthenya ũgatwarahũra ũgatũiga tũrĩ agima ũgatũhe mĩciĩ
ũgatũrũĩra mbara nyingĩ, ona ũgatũhonokia mathĩna maingĩ. Na makĩria ũgatũhe kanya ga gũkaga nyũmba yaku kũgĩa ngwatanĩro nawe, ona ũgatũhe ihinda rĩa gũtungata hamwe nawe rĩrĩa tũkũruta mĩhothi itũ thĩinĩ wa kanitha waku, nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere, ona tũthiĩ tũkere andũ arĩa angĩ ũhoro waku. Tũkũhoya Ngai wamũkĩre ngumo na ũgooci nĩ kanya gaka ũtũheaga ga kũruta mĩhothi mbere yaku. Amũkĩra mĩhothi ĩrĩa twaruta kũrĩ we ĩrĩ ya ndũire, tũkahoya Ngai tũtigeke ũndũ ũyũ ũrĩ o ũndũ wa ndũire, no tũwĩkage tũnyihĩte mũno tũkĩmenyaga nĩ mĩhothi tũrarehera Ngai ũrĩa mũnene, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa mũthingu mũno. Amũkĩra mĩhothi ĩrĩa o ithuothe twarehe mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtinarehe Ngai nĩ tondũ nĩ tũiganĩtie gwitũ, twarehe nĩ kũmenya we nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe, ona gwathĩkĩra kiugo kĩrĩa gĩtwĩraga atĩ nĩ wendete mũndũ ũrĩa wĩheanaga akenete. Twakĩũria Ngai wamũkĩre, na tondũ tũtiganĩtie indo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ũka Ngai ũcemanie na ũmwe witũ na kũbatara gwake, ona kũringana na ũtonga waku ũrĩa tũrĩ gĩthimi ũcio wa matu-inĩ. Arĩa hũtu mahe gĩa kũrĩa, arĩa maretha mĩarama no Ngai mahingũrĩre mĩrango, arĩa Ngai maretha indo cia gũcokia ciana cukuru ũmahe, ona angĩ Ngai maretha indo cia kũgũra ndawa nĩgetha matinde mũthenya ũngĩ mahonie. Nĩ tũkũhoya Baba ũcemanie na all our financial needs and even give us this day our daily bread. Hamwe na ithuĩ nĩ kũrĩ andũ marũgamĩte mbere yaku, mokĩte na icunjĩ cia 10 ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwathĩte, nĩgetha nyũmba yaku ĩkorwo na indo cia kũruta wĩra. Twakĩhoya Baba atĩ kũrĩa ũngĩkora tũkũhenetio tũrekere, na waya marehete na wĩhokeku Ngai wamũkĩre mĩhothi yao ya icunjĩ cia 10 ona ngatho. Na tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩrĩire atĩ rehei icunjĩ cia 10 nyũmba-inĩ yakwa, na niĩ nĩ ngamũhingũrĩra mĩrango ya matu-inĩ ndekererie irathimo. Twahoya kĩrathimo kwao o mũndũ rita rĩake. Amwe mena nyingĩ mongerere, angĩ matirĩ na nyingĩ tũkũhoya ũmaingĩhĩrie makĩria nĩgetha onao maiganie mabataro mao. Ngai mwega, gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa gĩatigwo, twahoya kĩamũkĩre kĩrathimo gĩaku, gĩciare maita 100, maita 100 na maita makiri. Na ningĩ kwao kũgĩe thayũ na kĩrathimo, makũmĩre memenyi na indo iria ciũkaga kũnyarira indo citũ, na ũgĩkũmĩra aya mokĩte na icunjĩ cia 10 ona ithuothe ũtũririkane. Ngai mwega, amũkĩra ngatho. Kwĩna mawĩra maingĩ marenda kũrutwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Karatina, ona parish itũ, na mamwe marũgamĩte nĩ ũndũ wa kwaga andũ a kũruta na kwaga indo cia kũruta. Tũkũhoya ũthiĩ na mbere na kwaria na ngoro cia andũ, mathiĩ na mbere na gũgũtanahĩra kanitha waku. Na ithuĩ arĩa ũtwĩte aramati indo ciaku Baba, tũteithie gũcigaya na gũcitũmĩra twĩna gũgwĩtigĩra, tũkĩmenyaga nĩ magongona ma andũ aku, na nĩ tũgetio ithabu mũthenya ũrĩa ũkaguũranĩrio. Twakĩhoya kĩrathimo igũrũ wa members, ona kĩrathimo thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na ũmwe witũ wĩ gũkũ Ngai ndakainũke ũrĩa okire. Twegũcokeria ngatho nĩ gũikarania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkahoya ũcemanie na ithuĩ. Arĩa arwaru mahone, arĩa ohe matuĩke a kuohorwo, arĩa matitikĩte mĩrigo mĩritũ matuĩke a kwaũrwo, na makĩria Ngai ũtũme tũke tũkuone, ona tũthiĩ tũkere andũ arĩa angĩ ũhoro waku. Twahoya ũtũrathime. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mũtũre mwendete Ngai onake mũrũ wake Jesu Kristo. Mwathani aromũrathima, aromũtira gĩthithi gĩake, Mwathani aromũtuga na ũtugi wake wa matu-inĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrogĩa kũrĩ inyuĩ na arĩa mũtũranagia nao. Mwathani arorathima mĩgũnda yanyu na tĩri wanyu. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrogĩa kwĩ ũhiũ wanyu na ciugo cianyu. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe kwĩ biacara iria mũrutaga, ona kũrĩa mwandĩkĩtwo, mũtikanage kĩndũ ona kĩmwe kĩega. Mwathani aromũrathima, amwehererie kĩeha, amũhonie mĩrimũ yanyu, amũhe thayũ thĩinĩ wa cikaro cianyu, ona cio njiarwa na njiarwa cianyu irotũũra ciĩ ndathime. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩrothiĩ na inyuĩ na gĩtũũre na inyuĩ. Mwathani aromũrathima, Mwathani aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũũre amwendete kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. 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 Nĩtũthiĩte o wega na nĩtwarĩkia ibada itũ mũthenya wa ũmũthĩ,
na rĩo kũmũtongeragia etagwo Julia wa Ngũi, ngahonoka na ngenda Ngai na ngamwĩtigĩra mũno nĩ tondũ hĩndĩ ndamwĩtigĩra nĩndĩtigagĩra gwĩka mehia. Koguo nĩngenete nĩwe nĩ kũndua mwana wake na ngakena nĩwe nĩ tondũ wa kũmenyithia atĩ nĩ thogora angũrire o toguo twahunjĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩngenete nĩ Ngai, ngamwenda mũno na ngũtũra gwake nginya hĩndĩ ĩrĩa akanguũranĩria. Rwĩmbo rwa gũtwara Bibilia festival rwa kũrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rwĩmbo 341 0 270 ũka kwĩ Jesũ ndũkarege. Ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie tondũ Jesũ mwene Hallelujah.